Ni gatho mwiroreri wa Gikuyu Television ndio wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburũko witũ wa mohoro. Tugithi na mbere ni ati atongoria a kĩama kĩa ODM matongoretio ni Raila Odinga ni macerete mwena wa Wajir niguo kuhurira ndefe mũrirũke wa federa ya kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩnini na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtabanio tarĩki 24 mweri wa kana ũyũ twerekeire. Oro hĩndĩ atongoria no manyitĩte itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũcangithia mbeca cia waki wa madrasa. Kiti ya Wajir West kwa sababu ile kazi mzuri alifanyia hii nchi tutapatia baba. Kwa hivyo tumeshukuru sana. Hii kazi ambayo tunafanya kwa leo ni kusaidia watu wa madrasa. Sisi kama Waislamu mnajua ile sura ya kwanza kukuja inaitwa Iqra. Iqra bismi rabbika, inasema lazima tusome. Kwa hivyo wale watu wako hapa lazima tufanye kazi ambaye inaweza fanya hii madarasa yetu na elimu iendelee kwa hii kwa Wajir West. Wajir Town. Ile ingine lazima tusaidia baba na ile kazi yeyote anafanya kulinda hii nchi, na lazima tuwe ni wale watu ambaye wanaangalia mambo ya handshake na building bridges ili walimu wetu waweze kuendeleza dini. Na zaidi pia na sisi tunataka tuwe kama Tanzania. Tunataka rais atamu hii akiwa ni Mkristo, kipindi kinakuja Muislamu anakuwa rais. Hata sisi tunaweza. Twaweza tuwezi? Mimi nataka niwaambie wale ambao wanafikiria kwamba kwa sababu ya handshake chama kimetingizika, wawe na imani ya kwamba hii yote ni mipango ya kiongozi anayeelewa Kenya inakoenda. Baba Raila amekuwa mtetezi wa Wakenya siku nyingi na amefanya mengi kuhakikisha kwamba pesa ya ushuru wa Wakenya inatumika sawa. Mweri ũmwe tu thutha wa MCA za kaunti ya Machakos kũgenera kĩganda kĩa iria kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu MCAs kuma kaunti ya Nyandarua no makinyũkĩtie ikinya o ta rĩu na kũgenera kĩganda gĩkĩ marĩ na itanya rĩa gũkorwo makĩmenya ũrĩa ũruti wa wĩra ũkoragwo ũgĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte kaunti ĩno ya Murang'a ĩkũranĩre na njĩra nene harĩ ũhoro wa wendia na ũgũri wa iria. Waja wa Mũrũ na riboti ĩno na njĩra nyandandũku makĩria. Thirikari cia kaunti ciĩna njĩra njerũ ya gũkorwo magĩkũria matũra mao, amu ma MCA nĩ manyitanĩire gũkorwo magĩcera matũra matiganĩte nĩguo gũkorwo magĩthoma kaũndũ kamwe kana merĩ. Counties tũgĩkũrania mũno, tũngĩceranĩra makĩria na pick lessons cia projects iria o county ireka at our levels. Tondũ maũndũ macio maroraya nĩ mega mũno na makenagia andũ mũno. Tũrenda gũthiĩ nayo kuma mweri wa gatandatũ. Twamĩambĩrĩirie pilot project na nĩraruta wĩra nĩ one home one cow. Itũra kwandĩkithia mĩciĩ yothe itarĩ ng'ombe, tondũ ũngĩona kaingĩ mũciĩ ũtarĩ ng'ombe haronania thĩna. Ithuĩ tũrenda tũkarĩkia tamu itũ by 2022 twakorwo tukiuga gũtirĩ mũciĩ wa Murang'a twatiga ũtarĩ ng'ombe na ũtarani mbeca cigana ũna na thoko ya iria rĩa kwendia kũrĩa ng'ombe icio cikendia iria kana andũ acio makendia iria rĩu twĩ nayo. Tondũ ithuĩ bata witũ nĩ kũhota kwandĩka arĩmi a iria otore na sisi ciandĩkagwo na kĩganda gĩkĩ bata wakĩo mũno ti gũthondeka baida. Baida itũ tũrĩmĩtaraga na mbeca iria irakinyĩra mũrĩmi. Rĩu twamba gũthiĩ 40 hangĩthondekwo mbeca makĩria ma hau na tũrona nĩ mbeca njega icio iria itaragwo igathiĩ bonus mũico wa mwaka. Tukone kwa mbeca irathondekwo twarĩha 40 iria ingĩ tũratigirie nĩ ici na twacigania arĩmi twauga o rita mũrĩmi atwarĩte mwaka ũcio ekũheo mbeca cigana ũna, tondũ baida ya kĩganda gĩkĩ nĩ kuongerera mbeca kwĩ mũrĩmi. Icera rĩrĩ rĩa ma MCA rĩrambĩrĩirie Murang'a kũrĩa MCA aya maratwarirwo kĩganda-inĩ kĩa iria kaunti-inĩ ĩyo. Wanjirũ Mũhoro ũrĩa nĩ MCA wa Nyandarua nĩ atarĩirie kĩguni kĩa icera rĩrĩ. Mire tuke gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũndũ nĩ tuonaga kĩganda gĩkĩ tũrĩ ageri ĩno na no tũkĩiguĩte ngumo ya atĩ kwĩna kĩganda kĩa iria na tũreyũria ciũria nyingĩ nĩkĩ gĩtũmaga Nyandarua na nĩ kũrĩ na iria rĩingĩ mũno
twagite gukorwo tugika undu toyu turoka ni gwetha tuone uria tungihota gukorwo tukinyitithania arimi na ni twathikiriria governor na ni twathie nginya kiganda-ini na twakorwo turi andu very challenged ni tondu ni tuona ati devolution kana thirikari ya matura ti maundu manene mari ungikira andu no ni murimi akorwo ni county teno ya arimi murimi agakorwo hari ari ni arahota kwiyonera kindu giake kuria kungi okorwo ni gwa pastoralist murimi agakorwo ni arahota kuona kindu giake angeigeria muhuko na tuona turi ta counties kana thirikari cia matura ithuĩ tũrĩ a Mount Kenya na mathĩna maitũ nĩ makoragwo mahanaine na tuona gwĩciria nĩ priorities kana tugakorwo ithuĩ tũtirarora ũndũ ũrĩa ũmwe tũngĩhota gwĩka tuona gavana wa Murang'a nĩ ahotete we kũnyita na akona kĩndũ kĩrĩa Murang'a angĩka nĩ gwetha mũingĩ wothe ũteithĩke nĩ kũhutia mũrĩmi na kĩganda gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩteithia arĩmi na tũrĩ ta andũ a kaunti ya Nyandarua nĩ tweciria na tuona ona ithuĩ no tũhote gwĩka ũndũ ta ũyũ tũke na kĩganda na nĩ twaria na gavana na atwĩra tũrĩ ta Mount Kenya region no tuke na economic block turore ati otoreu mena kiganda kia iria ithuĩ no twicirie uria tungĩuka na kiganda kia waru nyine nao no mecirie kiganda gia kindu kingi ni gwetha twita Mount Kenya region ithuothe tukorwo tugiteithika murimi akorwo agiteithika ni gwetha tugithie kurora tukore o mundu wothe ni economically empowered. Muthi twititwo ni His Excellency ni getha tuke tuone uria mareka na iria ria guku na ni twagia na challenge nene muno kuona ati guku iria ria murimi arariho ciringi 35 na gwitũ Nyandarua murimi arariho ciringi 25 na ni njui ati ng'ombe nyingĩ cie guku ciumĩte Nyandarua na gavana ni arauga ati haria manjirie ni horo megucoka nigetha mathie manjiririe ru ningi ku make sure ati o mucie wina ng'ombe na gwitũ arimi mena ng'ombe koguo riri twi mbere hau tutigotinda tugicoka no kiria kina bata haha ni kuona ati gavana haha uria ekite ti kuhe andu gia kuria ni kũmonia moneti haria marĩtegaga tondu mundu ena iria haria kurehereka andu value na concept iyo niyo ndirauga niyo winning, it's a winning concept na kiundu kiu korwo no gituike gia kurumirirwo ni andu aingi no turute wira mwega. Gavana ni agweta haha taru ati kiria iria ria uria cukuru mari pakagira guku koguo na riria iria ritari na thoko na kuhunja arimi a guku mena thoko yao ya iria na kiu ni kindu kimwe kiagirwo ni kurorwo muno tondu toria gavana auga kiganda giki tiga guthondeka profit tiga guthondeka faida yakio ni riria murimi hikuria thi ona kindu na iyo ni concept itangi ona agirirwo ni kuheo kiheo kinene tondu ti andu aingi marahota gutwara kindu muhuko-ini wa murimi taru mbura yaura taru muthi ona kwena riua rinene muno iria Nyandarua ready ciringi 25 no imagine kwaura iria ruri kuongerera ta maita mana na nikio tumaga muone Nyandarua nginya tugeita iria rithera getaru no tugia na concept ino ri no tucenjie nigetha nginya brothers na sisters tucio marakua na guku uguo North Eastern turukana makahota gutwarirwo product itu ipakitwo handu ha kurutaga irio murimo kwagia ng'aragu. Gavana wa Murang'a uria ni mwangi wa iria nake ni atariirie ati ino ni njira imwe ya gukorwo andu makinyitanira niguo gukuria matura mao ona kunina thina matura-ini. Oho ni atariirie ati iria riri ni rikoretwo ri kiguni kuri aikari a Murang'a amu maragura iria na ciringi 35 na kuria kiganda giki kiarika nimekuongerera bei nginya 40 mageko na ivyo moroto witu ni guthondeka bei ya iria tondu hari umuthi ivyo iria tugura ciringi 35 no riu twarikia kiganda tugikara tucire tondu twathie thoko twendia iria tureciria itwaheo mweri umwe mieri iri kuma umuthi tugota kuongerera bei ya iria kuma 35 iria ciringi 40 hari orita etekugwa. Ngiribotera Gikuyu TV de kaunti-ini ya Murang'a Jeta Waja wa Muru. Ni wega Wanja wa Muru ni undu wa gututhaganiria riboti iyo riu tumurike igeni ati magana ma eka ma mutitu wa Mutito uria uri mwena wa Kitui ni uthukangitio ni mwaki uria wambiriirie utuku wa gatatu ga kiumia giki. Mwaki uyo uria uthiete na mbere na kugeria kuhorio uria kwirwo gukorwo wacungiririo ni arimi macinaga giko. Mwikwirwo munene wa ngero ino ni athiete na mbere na kuhungwo mahuri-ini ofitha a borithi. To this moment we are requesting if we can get air fighter like helicopter or so that this fire can be fought from on top. Taibe tuikiria oro hanini mwiroreri tugicokereria ni tugukorwo na ciĩgie mathako uguo ndukae gukorwo githii haraya.